na mwaka uyu ithue tugite ati turakorwo tukienda kurwa na kunyamaria na kunyarira mwana wa kairetu na mutumia kugerera mitambo ya ukinyaniria. Gatheti ni muthenya wa umuthi ya Daily Nation ina rugano rwa kieha rwa mbunge wa kuria Dagoretti North ogwitwo Beatrice Elachi. Uyu ni mubunge wekorire hatikaine muno thutha wake gutuika ati ni oritwo ni mwana wake wa kamwana, na riria atuikire ni kwanirirwo ni ogia na mwana wake gukua kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Hihi gukirwo ati ni akoretwo aritie ciugo ingĩ ya mirurungano ya Gen Z. Ni ekorire okereirwo muno hindi ria acakayaga, ni arirwo ciugo ciari ndito na ciari naruo, na igituika ni ciakorirwo ikiuraga ngoro yake gwata hindi ria yari nyuniku. Uhoro wa mwaka uyu na uhoro wa cyber crime no uhoro wigimaine gutuika ati ithue ni tuoire mitambo ya ukinyaniria gutuika nikuo tunuhagira andu tukamaruma, tukamademean, tukama body shame, tukameta ciugo gwata twihithite na pseudo account nigetha tutikae gutuika tukimenyekania ni uhoro uria urakumithio mwaka uyu. Thikũ ici 16 iria tugukorwo tugikungwira kurwa nigetha tutorie bara cia kimucii, na gwata toguo ndakwira wewe hau wina itemi nie ndi ha ndi na itemi. Huthira mitambo yaku ya ukinyaniria na njira iria ibatie. Tiga gutua nikuo ukaga bara, tiga gutua ati nikuo tura demean ciana citu cia tuiretu na airetu aitu aingi ni maratuika ni mareyuraga ni tondu wa kuremwe ni gwitiria mathina na ruo ruria raumana na ogukorwo magiirwo gitio na makemena magakinya andu makeruta muoyo. Rucine rwa muthi tugithi na mbere gutara thiko 16 iria twitaga 16 days of activism against gender-based violence. Tema itemi riaku gia na wigirereki, utanandika ndumiriri iyo, utana post ndumiriri iyo, utanauga undu ucio kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Ta wicirie atiriri, korwo ni nie no nyende mundu ungi oke auge maundu maria nie ndirauga megie mundu uyu ungi. Wi mundurume, wi mutumia, wi mwanake, wi muiretu, rekei tugie na wicirio utaneka undu. 16 days of activism. Tiga kuhura mami witu, tiga kuhura my sister, tiga gutuhura, tiga iguturaga. Rekei andu magie ndugu, rekei tucirage ta andu mekota guikara thi makaiguithania. Na tuguthi na mbere gukorwo tugigutariria ici cia uria ithue tukuhota kwiruta minyororo-ini ya gutura twina bara cia kimucii, njuragano oro undu umwe na gutuika ati ndu ni maragurarania na tukwire tema itemi riaku wone tukithie na njira igwete. Sheshe ni hakuhe nawe.